Andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Embu nĩ marũrũnganĩte thutha wa gũthikĩrĩria cira wa Mugambi Ngũthari ũrĩa nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru ya Bũrie Kĩng'ori ũrĩa akinyĩtio igoti-inĩ thutha wa kwagagia andĩki aya a mohoro na njĩra ya gũthũkia indo ciao cia umemerekia iria irerĩkana gũkorwo cirĩ cia mũigana wa ciringi 30,000. Aliwacharaza wanahabari na kuvunja vyombo vyao vya habari wakati ambapo walikuwa wakichukua habari pale karibu na shule kutokana na malalamishi ya wazazi ambao wamekuwa wakilalama kwamba huyu mwalimu amekuwa akiwaumiza watoto wao, amekuwa akiwapiga, amekuwa akitumia lugha ambayo haifai. Mugambi nĩ areganĩte na thitango icio mbere ya mũcirithania Solomon Ngetich na nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 50,000 kana mbeca baribari ciringi 30,000. TSC wale ambao wanahusika katika kuwaajiri walimu, tafadhali hata ninyi tunataka kusikia sauti yenu ni gani kuhusiana na swala hili, manake mwanahabari anapotishiwa ni kama jamii yote imetishiwa. Tumefanya maandamano kwa sababu tumeona tusipofanya maandamano itakuwa kama ulka kwa kila mtu ambaye anataka kuwa tukifanya kitu ambacho labda kinamdhuru anachukua hatua kuja kupiga wanahabari. Sisi tunaomba kama wanahabari ya kwamba huyo mwalimu achukuliwe hatua. Kũrarĩkana amemerekia erĩ nĩ maretĩkire kĩrĩro kĩa aciari cukuru-inĩ ũcio arĩa marauga ciana ciao nĩ ciraherithio nĩ mwarimũ ũyũ na rĩrĩa marekinyirie cukuru-inĩ nĩguo gĩko gĩkĩ kĩrekĩkire. Na rĩu cira ũyũ ũgathikĩrĩrio mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri.